He kairĩtu karĩpirwo ka grade 9 nĩ mwarimũ Sunday. Na nĩ mũrageria kũhithĩrĩra mwarimũ ũcio. Happyland Preparatory School. Na twĩnayo recording cianyu ciothe. Mũtikahithĩrĩre mwarimũ kũrĩpu mwana inyuĩ. That is very sad. Nĩ mũrageria kũhithĩrĩra ũhoro ũcio. Mũcoke anga mwĩhe aciari anga marũa anga mwĩke atĩa mũmakobakobanie. Ithuĩ na inyuĩ. Koguo we mwarimũ wa Happyland Preparatory School nĩ ũramenya ũrĩa gwaku kũrathiĩ. He mũrutwo wa grade 9. Grade 9 is about 10 years or thereabout. Or 12, 12 thereabout. Nesi ni uraimo hiyo? Yeah, hiyo ni raimo hiyo. Alirepiwa na teacher. Sunday. It's quite unfortunate handũ inyuĩ mũkorwo mũrĩ mstari wa mbere. Kumunyita. Kumunyita na anyitĩrwo itemi. Anyiti atwarwo mbaũ-inĩ, athiĩ magoti-inĩ, Athitangwo. athiĩ ahorio ũcũrũ, athiĩ ahakũrĩrwo njera. Inyuĩ nĩ kũgeria mũrageria kũhithĩrĩra ũhoro ũcio. Happyland Preparatory School, Buruburu. Nĩ tũrarũmĩrĩra, mũrahitha ũhoro ũcio, mũrenda gũbangabanga mũciari ũcio. No age hinya, no nĩ twĩna haha, twĩna kamero gaka. Haha nĩho hinya wa mũthikĩrĩrio rĩ. Ĩĩ. Mũmũtware ũguo, mũmũtware ũguo, mũmũtware ũguo. Ũcio nĩ mũciari, ũcio ti wa Mũnyoro. Wa Mũnyoro ena mahinya ma gwĩtetera. Ĩĩ, nĩ- Wanjikũ agũka haha. Tũkũmũrehe haha na nĩ tũkũrũmanĩrĩra mũno na ũhoro ũcio. Ndio Koguo, iwe funzo. Cukuru ũcio wa Happyland Preparatory. We mwene cukuru tiga kwenda gũthũkia thukuru waku mwega buruburu. Ũkĩhithĩrĩra mwarimũ wa rape. Eheria ikondo rĩu ithũku rĩtige gũthũkia mau mangĩ. Imagine ma mũciari. Niĩ ke imagine nĩ njikaraga. Nĩkĩo nyendaga kũhingũrĩra thimũ athikĩrĩria merute stress. Magũkĩgũrũka. Imagine. It's very sad, unfortunate. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu harĩ rũgano harĩ Canjamũka Tima nĩ mũthoni wa Kĩrumba aragĩtaragĩria heartbroken mũno ĩrĩa agĩtigire andũ makĩrĩ na kĩeha ĩno akĩigua kana kana kairĩtu karakĩnyitwo kĩa hinya. O kũrĩa andũ marakĩrutire mawoni Tashi araugire I know the pain. I remember my guka sleep with me when I was young na nikisema niliambiwa sio mimi wa kwanza. Just imagine. Hiyo kitu saa hizi ndio inaniuma. Nĩ mawoni make arakĩrekereirie tondũ he andũ magĩcokaga magakiuga anga ti ma nĩ kũigĩrĩrwo. No toĩ arakĩrirwo tiwe wa mbere. Mawoni maku rĩu nĩ marĩkũ? Comment below.